You can thank God. Wena gitumigia kwira Ngai ni wega. Gitondo ya kwete. Mwana ni torenanga. Nikomenya muno gutumite tugie mecie ta athuri. Nikomenya muno mwana ni gutumite tugie ciana. No endelea ciaku mwana ni turakwambararia. Ndio tumite twetwo maithe. Ndio tumite twetwo baba. Nituragucokeria Ngai. Thank you, Mwana. Otwetaga ciana na ndio tugagweta baba. Ona turi athuri mena mbuge mbere yaku mbere baba witũ. Niturakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tũrakũnengera rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũmba tũrĩ arũme, nĩ tondũ wa gũtũtua athuri. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twaiga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ mũndũrũme wothe wĩ nyũmba ĩno ndagetwo bure Mwathani. Ona arĩa metirwo bure twaiga they are not bure. In the name of Jesus. Mwathani ithuĩ twĩkĩre o twĩtaga. Yes, Lord. Watombire na mũhiano waku nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ũkiuga watombire nĩgetha tware indo iria ingĩ ciothe ciĩ thĩ Mwathani. Ngai nĩwe waheire Adamu hinya wa kũhe nyamũ marĩtwa. You are the Lord even today. Ona arĩa tũremereirwo Mwathani ũmũthĩ nĩ twamenya atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na hinya Mwathani. Nĩ kũrĩ na hinya wa gũcenjia maũndũ. No twĩke ũndũ mwerũ mĩciĩ itũ. No twĩke maũndũ merũ Ngai gwĩ ciana citũ. Nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya ũcio Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa athuri. Na ithuĩ ta kanitha wa St. Andrews nĩ tũkwenda kwambararia athuri othe mbere yaku. Arĩa me kanitha-inĩ ũyũ Mwathani, arĩa me nja wa kanitha ũyũ, arĩa maratongoria bũrũri na arĩa Mwathani me matũũra-inĩ. Othe twamambararia moko-inĩ maku. Arĩa mareharĩirie gũtiga mĩciĩ yao tondũ nĩ metirwo thĩna, tondũ nĩ metirwo bure. Twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ matikuma mĩciĩ yao. Arĩa mathire Mwathani nĩ tondũ nĩ manogire twametĩria hinya mwerũ ta ũrĩa waheire mwanake ũrĩa worĩte akiuga nĩngũũkĩra njoke kwĩhawa. Mwathani kũrĩa mohetwo ikerenge-inĩ cia ngoma mĩtego-inĩ ya ũũru akĩmagerie kwĩrĩhĩria nĩ twametia rĩu Mwathani macokie rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ndungata ĩrĩa yagũkorire thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ĩkĩenda kũhonerio mũrũwe nĩamakire ũndũ rĩrĩ Ngai nĩwahonirie mũrũwe. Aria kiugo kĩmwe igũrũ rĩa athuri aria kiugo kĩmwe magĩe thayũ. Aria kiugo kĩmwe Mwathani athuri aya magĩe kũiganĩra. Aria kiugo kĩmwe Mwathani athuri aya makinyare mĩciĩ-inĩ kwao ciana-inĩ ciao Mwathani. Aria kiugo kĩmwe tu athuri aya magĩe gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatangatha wega waku kũrĩ athuri othe, kũrĩ arũme othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona kũrĩ arũme othe thĩ yothe Mwathani. Twaria wega waku wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kiri ona mũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgetwo ngombo rĩngĩ. Nĩ twarega gwĩtwo ngombo. Nĩ twarega gwĩtwo ngombo cia ũrethi. Nĩ twarega gwĩtwo ngombo cia ũtharia. Nĩ twarega gwĩtwo ngombo cia waganu. Nĩ twarega gwĩtwo ngombo cia maũndũ moru. Na kuma ũmũthĩ Mwathani athuri aya marĩtagwo arathime. Aya marĩtagwo andũ ambararie. Aya marĩtagwo andũ amũrĩa Ngai. Aya marĩtagwo arĩa marũgamagia mĩciĩ. Aya marĩtagwo aheani kĩrĩra kũgegania. Nĩ tondũ nĩ marĩ na Ngai mũnene. Twamũkĩra hinya waku Mwathani. Twamũkĩra ũũgĩ waku Ngai. Nĩ tondũ ũtangĩtũhe ũũgĩ Mwathani ithuĩ twĩ bure. Nĩ tondũ na mbeca citũ tũtarĩ ũũgĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ Mwathani. Twahoya ũũgĩ waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani na githĩ tiwe waririe na Suleimani na kiugo gĩaku Mwathani ũkĩmwĩra atĩ mbuĩ ciũkaga nĩ tondũ wa ũthingu. Mwathani athuri othe marũgamĩte haha nĩ kũrĩ aingĩ mena mbuĩ Ngai, na twatangatha atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ici ciao cionekete nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Na kuma rĩu nĩ magĩa na ũũgĩ mwerũ. Aya nĩ marĩtagwo gũtaarana. Aya nĩ marĩtagwo maũndũ-inĩ marĩa mega. Na aya nĩ marĩtagwo maũndũ-inĩ ma kũrehe thayũ. Tondũ ũguo Ngai nĩguo ũramenya. Twagũtĩĩa Ngai. Twagũtĩĩa Mwathani. Ithuĩ kuma rĩu tũtirĩ ngombo nĩ tondũ nĩ tuohorwo ngombo-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Jehova we mwĩhokeku na mwega. Na we Ngai wonaga kũrĩ andũ matangĩona. Nĩwe tweta mũthenya ũyũ.
twarugama kigongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ athuri nĩ tondũ nĩ tũĩ kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia mĩciĩ-inĩ gwitũ Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia matũũra-inĩ maitũ, nĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia bũrũri-inĩ, nĩ tondũ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Rĩu twagwĩta mũthamaki ũthamake, ithuĩ twanyiha mbere yaku na twaiga we wambarare, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ hananio nawe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ igananio nawe. Twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ na athuri magĩthiĩ gũikara thĩ, mahũrĩre rũhĩ wega. Aya nĩ tũthiĩ tũgaikare thĩ athuri. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Atumia ahũrĩrai praise team ĩyo rũhĩ. Thank you very much. Nĩ mweka wega, nĩ mwatũinĩra wega. Na rĩu tondũ o ta ũrĩa mũramenya nĩ gĩakama ũmũthĩ, nĩ tũkũgĩa na mahoya tũtongoretio nĩ ũrĩa ũkũhoera rũrĩrĩ na thayũ na kanitha na mĩciĩ itũ. In that order, athuri acio moĩ nĩo marahoya marũgame moke mũndũ ahoe. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tworio tũke mbere yanyu nĩgetha tũhoe Ngai nĩgetha tũhote gũtũteithia na gũtũtongoria mũthenya ũmũthĩ, mũthenya wa athuri. Mwathani arogocwo. Kei tũhoe na gũthiĩ kũhoera bũrũri mahinda-inĩ ma rũcinĩ. Ngai mwega na mũigua tha, we kĩambĩrĩria gitũ Baba, we nĩ watũmbire no tigathe no Baba nĩgetha tũgũtungatagĩra ithe twa matu-inĩ. Nĩ wega ithe twa matu-inĩ nĩ ũndũ woni arĩ wega Baba ũtũikũrũkia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai, ũgĩtũiga kuo ithe twa matu-inĩ nĩgetha tũhote gũtongoria bũrũri Baba na twĩkae ma mothe Baba magĩkũgocithia ithe twa matu-inĩ igũrũ ya andũ arĩa angĩ ithe twa matu-inĩ. Nĩ wega Baba we nĩ warutire ciana cia Israeli thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri ithe twa matu-inĩ, mahinda marĩa matũrĩte kuo marĩ ũkombo-inĩ Baba, o ta ũguo no ũcoka kũmarehe bũrũri wa Kaanani ithe twa matu-inĩ. Ũguo nĩguo twĩkĩte Baba hĩndĩ watũhe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai, no watũtuire aramati aguo ithe twa matu-inĩ, no ũgĩtũhe indo cia mĩthemba yothe mũtũũra muoyo. Nĩ tũkuga nĩ wega ithe twa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu watũheire Baba gĩa kwenda bũrũri ũyũ witũ Baba, na ikĩo tũũtungatagĩra ithe twa matu-inĩ. Nĩ tũĩ wega atĩ Baba nĩ watwendire Baba na ũgĩtũhe indo ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai, na tũkenagĩra ithe twa matu-inĩ nĩ tondũ wa wendo ũcio ũtwĩkĩrĩte ithe twa matu-inĩ. Thengio Baba nĩ hau ũtũkinyĩtie Baba, na rĩu ithe twa matu-inĩ hamwe na ũguo ithe twa matu-inĩ nĩ twatuĩkire andũ a gũcoka na thutha ithe twa matu-inĩ. Nĩ twagĩte gũtĩa ciugo ciaku Ngai, tũkagarũrũka tũgakũhutatĩra ithe twa matu-inĩ, na nĩkĩo bũrũri tũgĩte na ngahĩha nyingĩ Baba, ona maũndũ maingĩ maritũ makonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ mũtũũra muoyo. Nĩ tũngĩgũthaitha Baba wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ithe twa matu-inĩ, na nĩgetha ma mothe tũreka matangĩgũkenia ithe twa matu-inĩ matuĩke ma kwehera ithe twa matu-inĩ, ũtuĩke wa gũtuohera ithe twa matu-inĩ, na ithuĩ tũtuĩke a kwĩrira Baba, na nĩgetha ũtuohere ithe twa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba, na rĩu ithe twa matu-inĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ narĩo Baba, nĩ tũcemanĩtie na moritũ maingĩ mũthamaki wa ũtũũra Ngai.
maria mama matumete ciana citũ ciume muoyo-inĩ mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa makenda gũkinyĩra ũhoro wa maithe twa matu-inĩ gĩtũmi nĩ tondũ ũthamaki wa twenaguo ithe twa matu-inĩ nĩ ũgaramĩte hanini ithe twa matu-inĩ nĩ kũgĩte na andũ matarakwĩhoka Ngai nĩ kũgĩte na andũ magwĩtongoria baba thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ baba na magatuĩka gũtirũra andũ arĩa angĩ ithe twa matu-inĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa tha ciaku baba ũtũiguĩre tha ithe twa matu-inĩ na nĩgetha twehererie gĩthagathago gĩkĩothe ithe twa matu-inĩ bũrũri tũgĩe na thayũ ithe twa matu-inĩ ciana citũ ihorere ngoro baba icio irarũgamĩte baba nĩ ing'ethanĩre na arĩa marĩ kuo ithe twa matu-inĩ umahete hinya Kenya ng'ima ithe twa matu-inĩ mako makĩaria na mwario ũmwe mũtũra muoyo nĩ wega ithe twa matu-inĩ hinya wothe oimĩte kũrĩ we baba na nĩkĩo mathingithirie bũrũri ithe twa matu-inĩ na kũronania atĩ Ngai wĩna hinya baba no hũthĩre mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhũthĩra ithe twa matu-inĩ kana njĩra ũngĩenda kũhũthĩra baba na bũrũri ũcio kũgĩa na thayũ ithe twa matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo baba reke ngumo yaku ĩtũũre thĩinĩ witũ ithe twa matu-inĩ na ithuĩ tũtuĩke andũ a kũrũmĩrĩra gũtungatĩra ithe twa matu-inĩ tũtigacoke rĩngĩ na thutha ithe twa matu-inĩ kũrĩa batũhenagĩrio nĩ maũndũ ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo ithe twa matu-inĩ tukagania maathani maku tukamahĩngĩcania ithe twa matu-inĩ twakũhe tweherie ma mothe mũtũra muoyo nĩ twĩ wega we nĩ na hinya ithe twa matu-inĩ na nĩwe tũtũũragia ithe twa muoyo na twakũigua na twagwathĩkĩra ithe twa matu-inĩ ũtwĩte nĩ ũkũhonia bũrũri witũ baba nĩ wega ithe twa matu-inĩ nginya huo tũkinyĩtie baba nĩ tuonete hinya waku ithe twa matu-inĩ tũtingĩrĩ muo mũthamaki wa ũtũũra Ngai tiga nĩ wendo waku na tha ciaku Ngai ti kwagĩra twagĩrĩire ithe twa matu-inĩ no nĩ ũndũ wa tha ciaku ũgatũkĩrĩra macio mothe mũtũũra muoyo gĩtĩkĩre na ithuĩ baba thĩinĩ wa Jeremia matu-inĩ atĩ tũkatũhũthũke harĩ we mũthamaki na tũtige magani maitũ mothe baba na nĩgetha gũtũrekera mehia maitũ baba no tũhonerie bũrũri ithe twa matu-inĩ twagũthaitha baba ũtũthikĩrĩrie Ngai witũ mahinda ma tũragũkaĩra baba mahinda ma tũhatĩrĩkĩte ithe twa matu-inĩ tũkahinyĩka ngoro na mwĩna meciria wĩra-inĩ mothe mũtũũra muoyo thank you baba tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai ũthiĩ ũtũhingagĩria ithe twa nikio muthenya ũmũthĩ baba tukire mbere yaku baba ithuothe maro maitũ manyihĩte baba mainamĩte ithe twa matu-inĩ nigetha baba tũgũtungatĩre Ngai na ngoro na mwĩna meciria tũtigana mĩthiĩre ya mwĩrĩ mwathani no tũmĩre roho ithe twa matu-inĩ na tweka ũguo baba nĩ ũgũtũiguĩra tha ithe twa matu-inĩ na nĩ ũtũhonia nĩ wega ithe twa matu-inĩ nĩ ũtwĩrĩte o wega baba arĩa kũigua na magwathĩkĩre Ngai witũ ndũkandĩka marĩtwa ma rũkũngũ-inĩ rwa thĩ baba tũratũrikania thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũhari ga 13 baba atĩ ndũkandĩka marĩtwa maitũ rũkũngũ-inĩ rwa thĩ baba gĩtũmi nĩ tondũ twakorwo twĩrirĩte baba na tũgetĩkĩra gũgũcokera mũtũũra muoyo gĩtĩkĩra ihinda rĩrĩ ithe twa matu-inĩ tũkĩrĩ mũthenya ũmũthĩ mũtũũra muoyo o rĩu twĩna ngoro citũ baba twĩna kĩeha ithe twa matu-inĩ na kũhinyĩrĩka tha ithe twa matu-inĩ reke wega tuĩke wa gũtũigana mwathani reke wega tuĩke wa gũtũhota Ngai na nĩgetha twaigua watho waku na twaũrũmĩrĩra baba nĩ tũgatũũra muoyo na nĩ wega ino tuinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twĩtĩkia nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ gũtũũranagia na mwathani ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake na ndigarage moko-inĩ make nĩ wega atĩ rũgendo-inĩ
Mwathani Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo nĩ tũragũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ nĩ ũndũ wa wendo waku wa magegania ũrĩa Ngai ũtwendete naguo. Nĩ tũramenya oro wega atĩ Mwathani ũngĩthengia hinya waku Ngai ithe witũ wa muoyo tũtingĩikaraga thaa ona kamwe Mwathani twĩ muoyo. Nĩkĩo nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũringaringire ũmwe witũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa cikaro citũ na wacoka gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ wa muoyo. Amũkĩra ngatho ona ũkumio thĩinĩ waku thĩinĩ witũ Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mega ũtũhete. Na rĩu Ngai ithe witũ wa muoyo nĩ tuoka rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũhoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa ũtarie ũikaragia ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo nĩgetha Mwathani tũtũũre thĩinĩ waku Ngai ithe witũ wa muoyo. Nĩkĩo Mwathani mahinda-inĩ ma rũcinĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho ona tũkakũria ũtũhe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũtũhe thayũ thĩinĩ ona wa mawĩra-inĩ maitũ, ona makanitha-inĩ maitũ Mwathani ũtũheage thayũ. Na makĩria Mwathani ũtũrie thayũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai ithe witũ wa muoyo. Ona thĩinĩ wa parish, ona thĩinĩ wa archdiaconry Mwathani, ona thĩinĩ wa diocese yothe Mwathani ũtũheage thayũ na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga twĩkage marĩa mekuoneka atĩ nĩ magĩrĩire mbere yaku. Nĩkĩo mahinda-inĩ ma Mwathani tuoka rũcinĩ tũragwĩtia thayũ na nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thayũ, nĩwe mũthamaki wa thayũ. Nĩkĩo ngoro citũ Mwathani nĩ cigũgũtĩa na cigakwambararia nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ Mwathani. Twahoya nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ na twetĩkia. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthathaiya na twakwambararia twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, tiga nĩwe Mwathani gũkorwo ũrĩ mwena witũ ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka. No wega waku mũingĩ nĩguo tũkinyĩrĩire, nĩkĩo twĩ haha mahinda-inĩ maya. Nĩ twagĩtega kanitha waku moko-inĩ maku Ngai, kanitha ũrĩa we wegũrire na thakame yaku Kristo Jesũ. Ngai mwene hinya wothe twĩ haha nĩgetha tũgũthaithe kũrĩa kanitha waku ũngĩkorwo hakĩtwo ndoro, kũrĩa kanitha waku ũngĩkorwo wagĩirwo kĩene, Ngai mwene hinya thoro tuĩka wa gũtũiguĩra tha. O ta ũrĩa wacokereirio thingo cia Jerusalem, ũguo nĩguo tũragũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩtuĩka wa gũcokereria kanitha waku, nĩgetha kanitha waku ũgĩe na mũgambo ũmwe, nĩgetha kanitha waku rĩrĩa waria ũkaiguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha rĩrĩa twarũgama na twakania ndaimono, nĩgetha rĩrĩa twarũgama na twauga aca, ũhoro ũcio ũgatuĩka wa kũrũgama na gũkindĩrĩka, nĩgetha ũgooci waku na ngumo yaku Mwathani ĩgatuĩka ya kuonekana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkana nĩ ũndũ wa tungatĩri twamatega moko-inĩ maku. Ngai mwene hinya wothe magĩtungata, reke magũtungatage Mwathani rungu wa Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩrĩa mekumagara kuma thĩinĩ wa mĩciĩ yao magathiĩ thĩinĩ wa gũgũtungatĩra Mwathani, reke wega waku ũtuĩke wa kũmonekanĩra, tondũ nĩ maandĩko maku maratũririkania atĩrĩ atĩ rĩrĩa tũgagũtungatĩra Ngai na ithuĩ nĩ tũriumagwo thutha nĩ ciama na morirũ, reke maũndũ maya matuĩke ma kuonekana Ngai rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana area dean witũ specifically thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũromwĩka wega Ngai, ũromũririkana Mwathani hamwe na wĩra ũrĩa ũmũhete Ngai mwene hinya wothe, reke wega waku ũngĩtuĩka wa kũmũigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa St Andrews Ndenderũ harĩa tũkinyĩte twagĩte kuona kwĩrutanĩria kũnene, no tũkona wega waku mũingĩ Ngai, ũrotũũra ũgocagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩkĩkĩte handũ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona kũrĩa gũtigarĩte Ngai-rĩ, twĩna wĩtĩkio atĩ no gũkũrĩka, gĩtũmi we nĩwe mwambĩrĩria wĩra ũyũ na nowe ũgũka kũũrĩkia. Nĩ wega ithe witũ twakĩhoya kũnyitithanio nĩ rwendo rwaku Mwathani, athuri a kanitha Ngai, ona kama na Mothers Union
children department and all the other departments. Ngai mwena hinya wothe ni twahoya ungituika wa gutuithania rurega rumwe Ngai nigetha tukahota kwaria rwario rumwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twokerera maroho moru maria matendaga uthii wa na mbere wa kiugo kia Ngai maria mokagirira wira wa Ngai marotoma muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagatha ritwa riaku twaririkana diocese ino yothe Ngai ino iratongorio ni muthikabu witu mwathani twamutega moko-ini maku Ngai uromuhe ugi wa kuma na iguru ati nigetha agitongoria Ngai witu reke wego waku onekane the whole of this diocese thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria ngumo yaku mwathani itakinyirite ri reke tuika ya gukinya rihu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhe wega waku wa iguru nigetha tukohate gukinyira acio matakinyirikite muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu roho waku Ngai reke agia na handu gatagati-ini gaitu ta kanitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ithe witu twetega moko-ini maku twe ni ugutwika wega na ni ugutwambararia ogeni no tugine wa Kristo Jesu twana twitikia amen. Kanitha muriega ni na ningo thikuhera family citu etha Ngai etekire thayu uria umaga kuri we tuhoe Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tukwenda gutia ritwa riaku na kwambararia ritwa riaku mahinda ma rucini ithe itu amatu-ini makiria tugagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kio kia muoyo ithe itu amatu-ini ni tuwi wega to mwaga tukorwo twiho ithe itu amatu-ini no tondu wa gutwenda na gutwiguira tha ithe itu amatu-ini witikire tuone muthenya wa umuthi ithe itu amatu-ini no acoka utuhe mweke Ngai mwega na muigua tha wa guka nyumba-ini ino itaitwo na ritwa riaku mwathani nigetha tugucokerie ngatho na tutie ritwa riaku mwathani mwega tikira guturekera mehia maikuka ciothe ithe itu amatu-ini maria ungikorwo tuonete mo ithe itu amatu-ini ni tondu tungiuga tutire hia ithe itu amatu-ini no kwihenia tukwihenia ni tuwe wega ithuĩ twere andu ehia ithe itu amatu-ini andu mahatari hinya ithe itu amatu-ini wakagiriria mehia Ngai mwega nondu ucio itikira guturekera maria ungituona namo ithe itu amatu-ini nigetha mahinda ma tuguka gitini-gia gongona yaku githeru ithe itu amatu-ini maria tugukuhoya mwathani mwega na mutugi witige gutuigua na ucoke gutuhingiria ithe itu amatu-ini mahinda maya nituragucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe mweke wa guka kanitha muthenya wa umuthi ithe itu amatu-ini ni tondu kuri na ingi matanahota gukinya ithe itu amatu-ini ni tondu wa itumi itiganite ithe itu amatu-ini no ithuĩ tuhete mweke ucio ni twenda gucokeria ngatho ithe itu amatu-ini ona acio matanahota guka muthenya wa umuthi ithe itu amatu-ini witikire kumahe hinya na hoti ithe itu amatu-ini na makiria gutuma roho waku mutheru kuri ithe itu amatu-ini nigetha maringiririe mwathani mwega nigetha ithuothe tondu turi aku ithe itu amatu-ini tucoke kugwatanĩra twi hamwe ithe itu amatu-ini twagikuhoya urumwe ithe itu amatu-ini ungimarehe no tucokie ngatho ithe itu amatu-ini na mwathani mwega mahinda maya tukwenda kuririkana family citu ithe itu amatu-ini irio tuhete turathimeire na ugatuhe ithe itu amatu-ini na igacoka kurugama wega ithe itu amatu-ini ukanyitithania muthuri na mutumia ithe itu amatu-ini na ugacoka kumahe ciana ithe itu amatu-ini ni tukwenda gukwira ni wega tondu wa undu ucio ithe itu amatu-ini kuria ingi mendaga gukorwo mahana uguo tuhana ithe itu amatu-ini no matigana gukorwo mahanite uguo ithe itu amatu-ini twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwenda ithe itu amatu-ini ugatuhe family na ugatuhe ciana ithe itu amatu-ini kira tugukuhoya mahinda maya ma rucini ithe itu amatu-ini thiini wa family citu kuri na mathina matiganite ithe itu amatu-ini gatagati ga athuri na atumia ithe itu amatu-ini ario mathondeka family ithe itu amatu-ini kuria kwino ndigano kwina ngarari ithe itu amatu-ini twakuhoya thayu waku ithe itu amatu-ini oro undu umwe na wendani ithe itu amatu-ini gutari mundu uthikagirio uria ungi ithe itu amatu-ini o mundu akoragwo na njira yake ithe itu amatu-ini witikire kumahe urumwe ithe itu amatu-ini nigetha family mwathani icoe kurugama na kuiguanira tha ithe itu amatu-ini ni kuri aciari na ciana matekuiguana ithe itu amatu-ini makigucania mahinda mothe ithe itu amatu-ini twakuhoya urumwe thiini wao ithe itu amatu-ini na nigetha family citu Ngai mwega icoe kurugama Ngai mwega na gutuiga kindu kimwe ithe itu amatu-ini family ciarugama ithe itu amatu-ini ona kanitha waku mutheru ithe itu amatu-ini ni ugucoka kugia na hinya ona kurugama wega ithe itu amatu-ini na riu maundu mothe ithe itu amatu-ini tumenyete wega ati ni ugutuhe ithe itu amatu-ini makiria tondu ni utwendete ithe itu amatu-ini na riu Ngai mwega na muigua tha twakimwenengera othe hari we ithe itu amatu-ini
ucoe kumaririkana ithe itwa matu-ini reke roho waku mutheru amacerere ithe itwa matu-ini na nigetha kũu guothe ithe itwa matu-ini kũgĩe na ũiguano ithe itwa matu-ini na makĩria kũheaga kiugo gĩaku itheru handũ ithe itwa matu-ini na gũthomaga kiugo gĩaku mwathani mwega nigetha ũrũmwe ũcoke kũrũma ithe itwa matu-ini na rĩu mwathani mwega na mũtugi tũkũhana macio mwathani tũmenyete wega atĩ ithe itwa matu-ini nĩ watũigua na tondũ nĩ watwĩrire marĩa mothe tũkahoya ithe itwa matu-ini ũgatũhingĩria ithe itwa matu-ini macio nĩmo matanya maitũ na merirĩria maitũ ithe itwa matu-ini na itũĩ nĩ ũgũtwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũtwendete ithe itwa matu-ini na twahoya ũguo tũmenyete wega atĩ nĩ watũigua o rĩtwa nĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya amen. Nĩtũkũhoya nĩ ũndũ wa macukuru Ngai ithe witũ hinya wothe mũrĩithi mwega na mũtugi we wombire thĩ ĩno na ũkĩiga indo ciothe iria waigire kuo nĩ wacokire mwathani ũkĩiga Adamu na akĩgĩa rũciaro na nĩruo rũrũ nginya ũmũthĩ nĩ twakũhoya mwathani twakwĩra nĩ wega na nĩho haumĩte njiarwa iria ithiaga macukuru gũthoma nĩgetha magĩe na ũũgĩ tũkambĩrĩria nursery school tũgathiĩ primary Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũgathiĩ high tũgathiĩ university ona mathomo mangĩ marĩa mathomagwo kuma university gũthiĩ na igũrũ ma kũgĩa na ũũgĩ mũingĩ wa gũtongoria maũndũ ma bũrũri ũyũ na kũrĩa kũngĩ Jehova mũtũũra muoyo we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ twakũhoya mwathani nĩgetha ciana ici ciambĩrĩria natharĩ ũgathiĩ ũcikũrĩtie na ũciheaga wega waku wa igũrũ makĩũhĩgaga magĩkũraga ũkĩmamenyithagia maũndũ marĩa moru mangĩtũma mage gũtuĩka andũ ega mwathani ũkamagitagĩra ndio ciothe cia mũcukani ũrĩa ũcukanaga ona nĩwe ũcukaga arĩ na ithe witũ iroeheraga kũu natharĩ-inĩ ona primary mwathani ciana ici ciakũrakũra nĩ ciambagĩrĩria kũgĩa na maũndũ amwe makagĩa na ũremi mwathani ona makaga kũigua arutani Jehova mũtũũra muoyo twagũthaitha ũmũthĩ twĩnyihĩtie nĩgetha kuma hau baba ũmwatwarage magĩage na thayũ ona warutani mwathani ũtũmage maikarage nao na thayũ na mamakanagie maũndũ marĩa mangĩgiria mahote gũthoma wega ona arĩa mangĩenda kwaga na makamatara na magatũma matigane na mawaganu macio ona haĩ naguo mathiĩ nĩ ũndũ no marakũra mwathani ithe witũ mwene hinya wothe na makambĩrĩria kuona nĩ maragimara rĩngĩ makaya kũigua maũndũ marĩa matwarire thukuru amwe magatiga thukuru magacoka gũikara ũguo na magatuĩka andũ matarĩ ega thĩinĩ wa bũrũri twagũthaitha kuma haha we mũrĩithi mwega ithe witũ mwene hinya wothe we weheragĩria andũ mehia mothe twagũthaitha ũthiĩ nginya university harĩa gĩthomo kĩnenehagĩra na andũ makaya kuona hihi mũndũ akeyona ũrĩa atariĩ na akona ndekwenda gwathĩkĩrwo na bũrũri kana ithe na nyina mwathani twagũthaitha Jehova mũtũũra muoyo ũthiĩ ũgĩe ũkĩmaheaga wega waku wa igũrũ na nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ na ndũtigaga arĩa makwĩhokete na ndũhoyagwo tũhũ nĩ ndungata ciaku nĩ ũciheaga maũndũ mothe nĩ ũhoyetwo gĩikaro gĩkĩ kuma rũcinĩ maya mothe mwathani tũkũmohania hamwe mwathani tũkĩmenyaga nĩ ũgũtwĩka wega we weheragia mehia ma thĩ ĩno tũiguĩre tha mwathani we weheragia mehia ma thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ mwathani nĩ tondũ wĩ watha na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hau twakinya rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom tũrĩ hamwe.
Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinya na rĩu tondũ vice chairman nĩekuoneka ndarĩ ho ngwĩta secretary arutanĩrie mawĩra macio mothe. Karibu secretary. Thank you Mutongoria. Kanitha mũrĩega. Bwana asifiwe. Happy Commerce Day. Happy Commerce Sunday. Thank you. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno gĩtangĩthimĩka nĩ kũmuona ũguo mũkĩte ona kũhana ta gũkũgĩaga heho na nĩ gũkuraga no Ngai nĩ amwĩkĩrire wendo ona hinya na muoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake nĩguo tũmũgoce twĩ hamwe. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nyihĩte mũno ndĩ mbere yanyu na mbere ya Ngai ndĩmũnyite ũgeni ndĩmwĩre karibuni sana kiumia gĩkĩ gĩa kama Sunday. Ndĩmwĩre mwĩ karibu nĩtũgũkena twamuona ũguo na Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathimanĩria twĩ hamwe tukithie na mbere na kuigua kiugo gĩake. Twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni twĩnao gatagatĩ-inĩ gaitũ hihi tũtathomaga nao. Twĩna mũgeni hihi ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Gũkuoneka ta gũtarĩ no kwĩna ageni aingĩ mũno ndĩna ũira ũcio hetwo nĩ andũ tuonanĩte kiumia kĩu kĩrathirire. Andũ ona matarĩ a kanitha wa Anglican atĩ nĩ matwĩroragĩra mtandao-inĩ. Kwoguo o kũrĩa guothe marĩ onao nĩ twamera karibu sana onao nĩ tũmanyitĩte ũgeni handũ-inĩ ha our church warden ũrĩa arĩ o area me handũ kamũcemanio na area dean na andũ amwe a development. Kwoguo mũigue tũrĩ o hamwe na karibuni tena o rĩngĩ. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie thome maũndũ marĩa me mbere itũ. Ngũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa namo maũndũ maitũ mahana ta ũũ. Kwambĩrĩria na ngwatanĩro citũ ngwatanĩro ya Kagondo magathoma kwa Margaret Wanjikũ wa Kĩhara kana nyina wa Maitha. Aikari a Rwaka magathoma kwa Virginia Wanjirũ wa Ngũgĩ. Gĩtuamba nao magathoma kwa Florence Jabi wa Cege na aikari othe a Gĩtuamba nĩ marorio matigwo twarikia gĩthomo. Kĩa Njogu nao magathoma kwa Alex Gĩcũhĩ wa Rũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma deski-inĩ ya Mothers Union atumia a Mothers nĩ mũraririkanio atĩ mũgoka na ciringi 100 rĩrĩa mũrutaga cia mweri. Ciringi 100 kuma kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 14 mũgaririkana ũhoro wa ciringi icio 100. Na oho no mũraririkanio ũhoro wa mbeca nacio iria mwatuanĩire nĩ ũndũ wa kwĩharĩria ũhoro wa talent week ciringi 1000 mũthio na mbere na kũruta. Ũrĩa wĩ nacio mũthĩ kana rĩrĩa arĩũka nacio no wone cheerleader wanyu wa njaũ kana no nengere nyina wa mwendia ciringi 1000 nĩ ũndũ wa talent week. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma deski-inĩ ya Kama nĩ marorio matigwo twarĩkia gĩthomo twaranĩrie hanini. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo tũraririkanio tũrĩ ithuothe a Kristiano a kanitha wa St Andrews Ndenderũ ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 14 nĩguo ũgakorwo wĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ. Na o ũrĩa twĩkaga nĩ tũgoka gũcokia ngatho
ngatho citũ tũrĩ ithuothe nĩ ũndũ wa mweri-inĩ wa mũgwanja Ngai nĩ atũkinyĩtie ho na agatwĩka wega. Kwoguo nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 14 tũririkane ũguo. Rĩu ngĩnyite ũgeni ona mũtongoria witũ wa ũmũthĩ ithe wa Karo nĩ ũtũtwarithĩtio wega, ona gĩkundi gĩa kama kĩrĩ gĩothe, praise and worship na maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu ningĩ mũno makĩria mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Evangelist Kahĩa, karibu sana gũkũ Ndenderu, ndũrĩ mũgeni wanatũtungata na nĩ twĩharĩirie kũigua ũrĩa Ngai agũtũmĩte naguo, twĩharĩirie kũigua. Harĩ ona maũndũ mangĩ ngũmũmenyithia ndarĩkia kũnyita andũ acio ũgeni. Hena kĩmenyithia kĩa arĩmi a kahũa kuma Kiambaa Coffee Housing Society Limited. Nĩ mũramenyithio ũhoro wa mũcemanio wa annual general meeting ũrĩa ũgakorwo kũrĩa Karuri Catholic Hall mũthenya wa Jumamothi ya mweri 13 nĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio mũgakinya tene hatarĩ gũcererwo kana gũtĩra. Mũmenyithĩtio nĩ Stephen Muikia Gitau, nĩwe chairman. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo nĩ gĩa kuma cukuru wa Gacarage High School. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wathomera cukuru wa Gacarage High School mĩaka ĩrĩa yothe ĩhĩtũkĩte, mũndũ ũgereire cukuru wa Gacarage High School nĩo metagwo alumni, nĩ marorio macemanie na chairman wa board of management nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria maũndũ matigaine makoniĩ cukuru ũcio. Ũgakĩũrio ũnyitane kana waranĩrie na mũthuri ũgwĩtwo Titus Gachure ona kana principal wa cukuru ũcio wa Gacarage High School etagwo Crispus Mwathi. Harĩ na kĩmenyithia kĩmwe gĩa kĩeha nakĩo kĩrauga kiumĩte kũrĩ family ya mũtigaire Francis Bogua wa Thotho. Mena kĩeha magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Benson Knight Thotho. Nake Benson Knight Thotho ahurũkĩirio nĩ Mwathani arĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika, gĩcigo gĩtagwo Washington, itũũra rĩtagwo Seattle. Nĩ mũthuri wa Sarah Wanjirũ wa Mũrua, nake Sarah Wanjirũ nĩ mwarimũ wa gũkũ Ndenderu Primary School. Mĩbango ya mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere kwao mũciĩ nĩ Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na cukuru wa St. Tito Girls High School kũrĩa Mũkũi. Maragĩtũria na gĩtĩo arĩa mangĩhota gũkinya kuo kũnyitanĩra nao nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa macakaya, rũmwe kũhoya na gũkĩũmanĩrĩria nao ũmũthĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 9. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio mwarimũ David Thuo wa Thotho handũ-inĩ ha family ona komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Ndakinya hau akristiano njĩtĩkĩria ni o rĩngĩ ndĩmwĩre happy kama Sunday. Happy kama Sunday akristiano. Nĩ canjamũkani nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya ĩtagwo kama Sunday. Tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa mathaa thome na arua marũa ma kuma kũrĩ coordinator witũ wa diocese. Namo kwa njĩra nguhĩ mũno ambĩrĩirie na kuga ũũ atĩ ena ngeithi nyingĩ mũno cia Mwathani witũ Jesu Kristo, na akehoka marũa maya nĩ magũtũkora twĩna thayũ ona wendo wa Mwathani. Agakiuga ũhoro wa gĩkundi gĩa kama nĩ gĩkũrĩte na njĩra njega, na thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũratongorio nĩ theme ĩrĩa yumĩte ibuku-inĩ rĩa Thaburi ĩyo tũthomeirwo ya 78 na mũhari ga 5, nayo ĩroiga atĩ nĩ tũkamenyithia ciana citũ iria cigoka thutha-inĩ kana rũciaro rũrĩa rũgoka thutha-inĩ. Nĩ akĩgwetete nĩ athiĩte na mbere na kuga maũndũ marĩa gĩkundi gĩa kama thĩinĩ wa diocese ĩkoretwo ĩhotete kũhingia. Mamwe mamo nĩ ta nyũmba harĩa Rwaka itũũra rĩa Kĩambĩa ĩtagwo Kama Towers, ĩrĩa gũkinyĩria ũmũthĩ nĩ ĩrĩkĩte gwakwo na nyũmba ĩyo nĩ kũhingũrwo nĩ mũbishofu
ikahingũrwo mũthenya wa mweri 21 ũyũ wa mũgwanja, gwakorwo kũrĩ mũthenya wa kiumia mathaa ma thaa 8:30. Nyũmba icio tũramenyithio nĩ gũkorwo na nyũmba nyingĩ, na kwoguo gĩkundi gĩa kama thĩinĩ wa diocese nĩ gĩgũkĩgĩra na handũ kĩrĩonaga tũthendi. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga na kana gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa akristiano na inyuĩ a gũkũ kanitha wa Ndenderu ũhoro wa kũnyitanĩra na athuri a kama gĩkundi-inĩ kĩu, nĩ ũndũ nĩ kũraharĩrĩirio kana ta ũrĩa tũramũmenyithagia nĩ kũrarĩ na kĩamũro kĩa athuri a kama kũrĩa athuri 680 maraingĩririo gĩkundi-inĩ gĩa kama kĩrĩa kĩarĩ kuo kũrĩa mweri 15 wetandatũ. Na kĩo kĩamũro-inĩ kĩu nĩ harĩ na andũ arĩa metagwo reformers. Aya nĩ arĩa marĩirio magatiga ũhoro wa ndawa cia kũrebia kana ona ũrĩu wa njohi, athuri makĩria ya 30. Tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ athiĩte na mbere na gũkiuga nĩ ekwĩhoka kũnyitanĩra hamwe na gĩkundi gĩa kama ona kristiano othe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere o ũhoro-inĩ ũcio wa ũtungata, gũtungatĩra Mwathani tũnyitanĩire na tũcũthĩrĩirie Mwathani arĩwe mwambĩrĩria ona gĩtina gĩa kanitha. Nĩ macaĩnĩtwo nĩ mũtungatĩri ũcio ngũgwetete etagwo Reverend Haron Mugo wa Mũratha. Haron Mugo Mũratha niwe coordinator wa kama thĩinĩ wa diocese. Rĩu akristiano ona niĩ ta chairman wa kama thĩinĩ wa kanitha ũyũ no nyende kũmũnyita ũgeni officially mũthenya ũyũ mũnene wa gĩkundi gĩa kama. Ndĩmwĩre mwĩ karibu, tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga tũrĩ gĩkundi gĩa kama gũkũ Ndenderu. Twĩna gĩkeno na ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ akristiano nĩ gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na ũhoro ũcio wa kwandĩkithia athuri maingĩre gĩkundi-inĩ gĩa kama. Nĩ ũndũ niĩ ta niĩ personally hena andũ maranyandĩkagĩra makanjĩra no nyende warĩrie mũthuri wakwa, no nyende kũmenya kĩamũro nĩ kĩarĩ nĩguo athiĩ akĩharagĩria mũthuri wake. Kwoguo twĩna ngatho nyingĩ mũno. Ningĩ nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South athuri acio mwaigua 680 arĩa maraingĩririo gĩkundi-inĩ gĩa kama, Karura Archdiaconry nĩ ithuĩ tũrarĩ number 1. Tũhũrĩre nĩ makobi tafadhali. No ũndũ ũrĩa wa kũrahĩra Ngai mũno makĩria nĩ atĩ kanitha wa St Andrews Ndenderu nĩ ithuĩ tũratongoretie thĩinĩ wa Karura Archdiaconry na thĩinĩ wa Diocese of Mount Kenya South. Tũhũrĩre nĩ makobi. No cio nĩ mwaka wa kerĩ gũkorwo tũrĩ na mbemwe ta kanitha wa St Andrews Ndenderu. Kwoguo ngumo na ũgoci cirocokerera Ngai nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre rĩambararagio tene ona tene. Rĩu kwa njĩra nguhĩ tũtinagĩa na ihinda rĩa tũrĩ athuri a kama kuga ngoga citũ. Nĩ tũrĩ na ngoga citũ athuri na nĩ tũciũĩ wega. Nĩ ngwenda tũciririkane athuri. Ngoga itũ ya mbere ĩtagwo gwĩtĩkia. Athuri tuge amen. Gwĩtĩkia. Athuri tuge amen. Ya kerĩ ĩtugaga gwĩtĩkĩra. Athuri tuge amen. Ya gatatũ tugaga gũthingata. Athuri tuge amen. Ya kana tugaga gũtungata. Athuri tuge amen. Ya gatano nĩ gũtoria. Amen. Eni Ngai atũteithie tũkĩruta wĩra wake. Wĩra Ngai ti wa ũkombo. Twathiĩ tũmwĩhokete na tũmũcũthĩrĩirie. Ngoga icio 5 nĩcio mwĩhoko witũ. Ũhoro wa gũtungata na gwĩtĩkĩra macio mothe na thutha-inĩ twarĩkia kĩheo nĩ muoyo. Kwoguo akristiano ngĩmwĩre karibuni sana. Tũgĩthiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. We appreciate you so much na Ngai amũrathime inyuothe. Asanteni sana. Rekei tũhũrĩre chairman rũĩ rwega. Asante sana. Na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngũria mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10
Okay, mbere. Joke Julie Vicar General, please. Okay, nigetho mahoere. Mũndũ ena gĩcunjĩ gĩa 10, okay haha. No mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha kũigua maathani, nawe ũkamahingia nĩ makĩrĩte maki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai. Kĩheo gĩaku kĩu gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 getha tũkĩneane kwĩ Mwathani. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, niwe ũtũhete indo iria ciothe twĩ nacio. Thaburi ya 24 nĩ twĩraga atĩ thĩ ĩno yothe na indo iria ciothe cikuo na andũ arĩa mekuo nĩ aku. Na ũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani. Tagati gaka Mwathani witũ kwĩna marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete nĩ ũndũ wa kũrespond harĩ mwĩto waku Mwathani. Na tondũ we ndũgeranagia Mwathani, nĩ ugĩte atĩ rĩrĩa gĩkarehwo nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ na wĩtĩria andũ aku acio kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtathiraga. Indo ici Mwathani witũ ciamũranio na ingĩ iria ciatigwo mĩhuko-inĩ, mawĩra-inĩ, mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ, ona wĩrĩgĩrĩro-inĩ mũnene mũno Mwathani ũrĩa andũ amenaguo atĩ indo iria itokĩte no cigũka. Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ici nĩgetha ituĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya Mwathani, ona kĩrathimo kũrĩ mawĩra marĩa marutaga moko maya Mwathani witũ, wĩtĩkĩra kũmahe hinya, magũrũ maya makiumagara gũthiĩ kũmatha Mwathani ũmaheage hinya magathiĩ na magakinya, meciria marĩa mahũthĩraga nĩgetha mahote gũthondeka biacara ciao, kana njĩra ĩrĩa mũndũ onaga ũteithio nayo Mwathani ũmatheragie mũno hĩndĩ ciothe. Gĩciamũkĩre Mwathani, na nĩ ũndũ wacio wĩtĩkĩre kũrathima iria ciatigara, no mahe ũũgĩ wa gũthiĩ gũcihũthĩra wega nĩ ũndũ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ Mwathani ũrathime kanitha waku wĩ wothe nĩ ũndũ wao, na ũtũme gũtikanae kwaga hĩndĩ ona ĩmwe ũndũ ũyũ ũngĩhotekeka, nĩ ũndũ nawe ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Gĩciamũkĩre Mwathani witũ ikarute wĩra kũraya na gũkuhĩ wa gũtwara ngumo yaku na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Oshe na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, twakinya igũrũ thũmbĩ yo nĩ koma, no theri wayo gatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha. Na rĩu nĩ ngũria kwaya tũhe rwĩmbo na nĩgetha tũhote kũheana iheo iria tũkĩte nacio. Mũhothi wa kwĩyendera. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, rũgama ina igũrũ tũine rwĩmbo rũu. Atũrĩ na tũmĩana nake airĩtu na ciana iria nyinyi, ithuothe tũrathiĩ rũgendo, nĩtũtwĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungata
indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Ithuĩ Mwathani gũtũhe ũtũhete na ũgatutuga tukagoca na tukambarĩra rĩtwa rĩaku itheru. Rĩu ici Mwathani twaheana twamũrĩte kũrĩ Mwathani iria nyingĩ ũtwĩhokeire. Twakĩhoya Mwathani ũtuĩke wa gũcirathima nĩgetha cituĩke cia gũtheremia injiri yaku na gũtwarithia ona gwataginya Mwathani kwararamia ũthamaki waku Ngai. Na twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũhe andũ aku nyingĩ cikindĩrĩtwo cigaitĩrĩrĩka nginya mage kũndũ mangĩciga irathimo icio citaimagwo thutha nĩ ihoru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Aya inyue thĩna ra ika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Na rĩu ningĩ ngwenda gwĩta chairman wa kama nĩgetha atũtware itĩna rĩu rĩngĩ. Karibu chairman. Thank you Mutongoria. O rĩngĩ ngwenda kũmwĩra happy kama Sunday. Happy kama Sunday. Nĩ ũndũ wa mahinda ndikwenda kũte mathaa mũno. Reke tũthiĩ rĩu gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ ũhoro wa kũrehe indo citũ nĩ ũndũ gĩkundi gĩa kama kĩna mawĩra marĩa makĩrĩ mbere itũ, ũhoro wa kũrĩha quotas na mawĩra mangĩ maingĩ, ũhoro wa gũtungata kanitha ũyũ. Rĩu ũkĩgema ũguo ũgemete hakĩrĩ ona itemi rĩrĩa athuri marutĩte kanitha-inĩ ũyũ o ũndũ ũmwe na inyuĩ Akristiano. No rĩu nĩ ũndũ nĩtũhetwo mũthenya ũyũ ũrĩ witũ, nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũrĩa ũgũtwetia indo. Ithuĩ twĩna indo no mũndũ wa gũtwetia nĩwe rĩu ngwĩta haha tũcirute mĩhuko itũ nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra ũyũ wa Ngai. Na mũgeni witũ agĩũka gũtwetia indo, makofi nĩokire ambie gũka. Karibu sana. Aingĩ aitũ hihi tũtimũĩ, niwe ũyũ ũroka akinyĩte ũguo, ũyũ niwe tũkũnengera indo citũ. Karibu na makofi. Asanteni sana. Karibu sana. Ũtwetie indo cihũrĩte mĩhuko tungate wĩra wa Ngai. Karibu. Thank you muno. Makĩria Kristiano mũrĩega. Ndugu ciakwa na dada ciakwa nyendete muno mũrĩega. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndiĩ mũgeni na ti wa gĩtĩo no wa heshima. Heshima na gĩtĩo nĩ ũndũ ũmwe. Aca nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu nĩ ũndũ wa activity icio ndikũmũiga, nĩ ũndũ wa activity icio mwerwo kama ina maũndũ maingĩ ma gwĩka. Nĩ tũkwenda mũgĩtũhe indo na mũtũhe na wendo mũnene mũno, tondũ ũrĩa mũgũtũhe na wendo na ithuĩ noguo tũkamũhe na wendo hĩndĩ ĩrĩa mũkanyitwo nĩ bata wanyu. Na tondũ bata wanyu nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũko hĩndĩ ĩtarĩ tene rĩ, kahiũ gatune githĩ ti mwamũkanĩro noguo mũkatwĩka mũtiraria mũraria koguo tũkamwĩka o wega kwaya hĩndĩ ĩrĩa mũkagĩa na ũndũ nĩ mũgatwĩta. Haya, kĩrekei twĩte athuri a kama matongoretio nĩ chairman haha nĩgetha matũhe indo na nĩgetha matuonie atĩ gacĩra kau ka nĩko tũkũgera kana tũgũthiĩ atĩa. Chairman, treasurer, athuri arĩa makoragwo me komiti-inĩ, bahasha, andũ arĩa mena bahasha, mũrũ wa Kĩoi na Alex, bahasha atĩ andũ matirĩ na bahasha rĩu koguo matingĩrehe. Na nĩ ngũkĩmathaitha mũno matigake kũrakara, maheo bahasha
Alex rehe bahasha haha uguo mbere na hagie mundu ungi wina cio nigetha andu othe magie nacio bahasha icio plain. Alex ni uregire kurehe bahasha haha mbere rehe haha uguo Kihuyu ni ungiraheana bahasha hau uguo tukwenda guthii henya muno tondu tutire na mahinda maingi nigetha tucoka tukigue kiugo kia Ngai. Chairman ni unginengerire mundu ungi akuheanire nigetha athuri mari raini haha riu nigetha tumone matuonie ndeto uria ikaire. Au chairman ndanatwira tene tuheane bahasha riu mathuri mangire nacio hari uguo he mundu renda uri utari nayo guoko iguru hau uguo nigetha mwena hatire mundu ina bahasha mwena uyu cokira mwena umwe inyuothe Kihuyu kamwena uyu Kihuyu mwena uyu gutire mundu no umwe uraheana bahasha mwena uyu uri urenda bahasha uri utari nayo guoko iguru nigetha koneka acio othe matire na bahasha nihoke mundu ungi hau gatagati nigetha tuthie fethi halaka bio haha uguo Karaja Jonathan hapa pande hii mwena uyu hatire ikira hario uguo thutha mundu akoya guoko iguru nigetha akoneka hau thutha Kihuyu mwena uyu koya guoko uguo mwena uria wa mwisho ha mwena uyu twi sawa okay ha thutha chairman thutha waku hau thutha hari uguo mwena uria hari thutha twiho ni chairman ni twatongorio ni muthuri uyu murata witu muthuri uyu ni arutagira muno kia haha uguo thank you muno makofi kwake ni arutagira muno muthuri ucio Ngai wa mu akurathime muno makiria no kige indo nyingi nigetha tugiake na tuikire activities cia kama. Thank you very much. Chairman no ogiritie turute bia ici no ogiritie ciume na mundu ria ukuigua ciake ithimu-ini pay bill hau screen-ini pay bill no 804-800 account number DN 05938 screen-ini warora ni uguciona hau athuri akama reke itware raini na athuri aria angi raini reke ithie irugarite na guku uguo nigetha irungare ni eguo chairman nigetha tuthie haraka nigetha raini ndigagithie nginya kuria mukira wa bara ambiriria nigetha tuthiete thuri magiukiraga thank you na chairman anaingiie mpesa-ini Kihuyu thank you senior Wanyoike asante sana Treasurer Mwalimu yes Karaja asante sana wa Mushu thank you very much Senior Chief Idhawa John thank you Idhawa John mdogo thank you very much Chairperson thank you very much Idhawa Mwedia Sija Sairoko very much asante sana Joroke Waweru asante sana Mugasia Baba Karega asante sana haya sawa mundu muce asante sana thank you muno ndugu tunyitirira ujeni karibu asante sana Duranu thank you very much Waura asante mundu wa baba thank you muno Gathiro no aikia kindu
Oh. Unaweza tutanaikia kido. Asante sana. Athuria kama uri utokite ona muthuri na tie kama oiki muthuri wothe tondu activity no ni itu kiama giki ni gitu athuri muthuri wothe wi guku tondu rucio no ukamurwo na uhoro wa ma no ugeka maundu maya twikaga muthuri wothe we wikarite thĩ na muthuri tia gutigwo tondu ndagwita handu hatumia ningi ndukira uria tondu ndamona uria utokirite ngugwita hau atumia we ni ndakuona ikara tu ni ndakuona haya thank you very much karibuni sana haya karibuni thank you muno asante sana no turaka project ito ya kama thank you muno Nguyai baba Kioi asante sana fika jenu thank you very much. Haya, hodera ya athuri makofi atumia. Thank you muno. Athuri Ngai wa murathimage muno tondu na inyu ni murutagira muno. Asante sana. Riu nie nani ndi mugani wa gitio nani bahasha ya kwandikire hau. Haya. Atumia, muri okuo. Atumia, muri ega. Muri okuo. Tutikirutie haria. Atumia moke oguo, magicokaga, mokire haha, magicokaga, moke oguo, magicokaga. Atumia tani turutie haria. Atumia marututie haria ona moko oguo macoka aya magoka acio uguo tuturikitie. Ndika na atumia kumaigira gikabu kiao mwanya. Tondu atumia makoro na bia nyingi. Atumia mwena uria ukai uguo. Thank you muno. Atumia Mothers Union kana nduri wa matha kana fatawe mutumia. Wona watu ikiriria no tukamuikiriria uhoro wa ma. Account number ukuthikuru ya kwe pay bill orute wandike 804-800 account number DN 05938 guka activity ni akama ndio ihau wara screen ni ukumiona. Thank you muno atumia ndu wa kwirutira. Asante sana. Aya, no tuthiete wega, nituraini no. Wewe utegukite hari athuri, nigugiukira hau no tukimenya horo ucio. Aya, atumia, ndiona uri utegukite. Thank you muno, karibuni sana. Asante sana. Haha ndio tuli. Asante sana. Pay bill 804-800 account number DN 05938 akikoroi na pesa cithi muini. Asante sana. Pay bill 804-800 account number DN toke hahali account number DN 05938 wewe na pesa cithi muini. Asante sana Baburu, thank you muno. Haya, asante sana wa mama dada zetu tunawapenda sana. Asanteni sana. Chairperson wa Mothers Union Nooka, thank you muno. Mothers Union 1 to 20 10,000 shillings. This is your mahakama. Thank you very much Mothers Union. Thank you. Haya. Ukai mweno ria. Onocio nigetha turikiririe riu tuke gwikwaya. Asante sana. Mamase, shukran. Majoni, thank you. Majega no ikia. Oh. Asante sana.
Thank you. Kwaya. Kai. We agikorwo na cio cie thimu-ini urore thiini wa screen pay bill 804 800 account number DN 05938. Charity wa Kwaya, thank you very much. Okay, thank you. Mutongoria wa Kagondo, thank you muno. Riu he mundu atigara utatureheire ukugite nie ngurehe ndi nyiki tondu ngukite ndi nyiki. Riu he mundu ngikorwo hana uguo, he mundu wa muthemba ucio ukwenda kurehe wiki tondu egukite wiki. Agikorwo hatire, God bless you so much na muheage wega wake. Mwihurire ikobi riega. Thank you, thank you, thank you. Chairman, wakinyia hau riu tunengere kahia nigetha mbeca ici acikie kiugo ici. Okay, tucokie ngatho. Mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa iheo ici ciaheanwo, na makiri tondu wa utungata wa athuri na kama department thini wa parish ino ya Ndenderu, na gwatakinyana kuria guothe Mwathani na gutungata ona nginya thi yothe. Twahoya ati Mwathani ni gutuika wa guciamura na makiria muno cituike cia uteithio munene muno kuri department ino, nigetha Mwathani makinyanirie matanya mao na meriria ma ngoro ciao matuike ma gukinyanira, ona gwatakinya Mwathani tuike wa kumonekana na kumeka maundu mega na maundu ma utugi. Na mundu wothe Mwathani werutira na weruta ni tondu wa undu uyu kiumbe, twahoya kurogia na ngurani thiini wa maundu-ini make, kurogia na ngurani thiini wa mahiu-ini make, kurogia na ngurani thiini wa biashara-ini yake, kurogia na ngurani thiini wa maundu-ini maria mothe ekaga nigetha one uboco, nigetha Mwathani umutungagie munyaka wa Zayuni, umuonekanagire na umuhotanire na umwikage maundu mega na maundu ma utugi. Wega na utugi wa Jesu Kristo turahona tugacokia ngatho. Amen. Thank you, ni wega ni uguo atutwarithia na riu ni nguria Kwaya tuhe rwimbo tunyite ogeni muhunjia witu wa umuthi. Yorikuo muthiru ucio nowe watharire andu atatu mwaki-ini nario ngirima-ini ria miruthi niwanjamurire mwatuka-ini watuka wari kundu weru-ini gutiari mai kana kiruru wabokigiria nikakwira kuo au ndari ndaikitio ni ngoma nakerwo hau ni muico wakwa ndakaya ndiaiguagwo ni mundu nawe wi hitho-ini ukijigua nawe niwanjomorire mwatuka-ini mutuka wari kundu weru-ini nakuo gutiari mai kana kiruru wabokigiria nikakwira kuo nawe niwanjomorire mwatuka-ini mutuka wari kundu weru-ini gutiari mai kana kiruru wabokigiria nikakwira kuo. Nigukorwo ni wuira ahandire hari mbari ya Jakubu akihutua kirira thiini wa Israeli, ni gwatha athire maithe maitu ati maundu macio mothe mamenyithie ciana ciao, niguo ruciaro ruria rui thutha rukamenya o icio ciana iria ciaragwo nacio ciarahuke kwira ciana ciacio. Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia
nĩ twagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gagũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku, na makĩria mũno rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ kanya ga kũigua mũgambo waku. Twahoya we watwĩrire atĩ mũndũ ndagatũra nĩ tondũ wa mũgate wiki, no nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ gaku. Twarĩrie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, o mũndũ na rĩĩta rĩake. No tũhe ngoro citũ na meciria maitũ gĩkindĩrio thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũtuĩke andũ mekũigua na megwathĩkĩra mũgambo waku, na makĩria tũhe ũtaũkwo mũtheru wa kiugo gĩkĩ gĩtheru. Wega no tukinya wa Jesu Kristo arĩa mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ikarai thĩ. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ akristiano handũ hothe twarũma. Mũrĩega inyuothe akristiano ndenderũ? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani agocwo, mwathani agocwo. Ndĩrona ndĩroera andũ amwe moko na amwe maregire kuoya moko, ngwĩciaga nĩ maingĩririe heho, but nĩ tũracokeria mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka nĩgetha tũkũngũĩre hamwe na maithe maitũ na department itũ ya kama na arũme aitũ handũ hothe marũma. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ njuge nĩ gũkena mũno hĩndĩ ya ngũheo kanya ga gũka na nĩgetha tũke tũthome hamwe na inyuĩ. Twĩrĩgaine na inyuĩ o kahinda mwaka wa 2021, na ngagĩcokeria mwathani ngatho mũno tondũ ona hĩndĩ ndatungataga gũkũ rĩu ona gũkĩonerwo kanya atĩ no njoke ngakĩigua ndĩkĩte mũno mũno kũrĩ mũtungatĩri area Dean Joyfrey, ona gwata nginya kũrĩ gĩkundi gitũ gĩa kama department, na makĩria mũno kũrĩ area Dean tondũ njugaga pulpit nĩ ya mũtungatĩri and nobody can tunya him. Rĩu koguo tũhetwo kanya kau tũkĩigua tũgĩtĩkĩra mũno. Currently ndĩratungata kũndũ gwĩtwo Kamondo. Kamondo ĩna makanitha matatũ, ĩ mwena wa Ikino na nĩ hutĩtie nginya ĩgakinya handũ gwĩtwo Gĩthĩga. Twĩna makanitha matatũ, kanitha wa headquarter wĩtagwo St Paul's Kamondo, na kanitha wĩ harĩa Ikino na hau kĩanda ũgwĩtwo St Philemon Gĩtuamba, na kanitha witũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na Gĩthĩga kũrĩa Dinnery Center itũ wĩtagwo Emmanuel Church Gatitũ, na tũtungataga na mũtungatĩri wĩtagwo mũtungatĩri Alexander Karani, na tũgagĩkena mũno mũno nĩ tondũ mwathani wa gũtũhe ũtungata mwena ũcio na gwata nginya gũtũhe mĩaremano thĩinĩ wa itũra rĩu, na makĩria mũno gũgĩtũhe kĩendeko kana ũhoro wa kwendeka na gũtĩĩka thĩinĩ wa itũra rĩu. Mũtungatĩri nĩ arahete kĩrathimo kĩnene mũno na gwata nginya akahe ngeithi na akanjĩra ndoka ndenderũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Na ona gwata nginya family yakwa onao nĩega kuma kwĩrĩgana hĩndĩ twĩrĩgaine na inyuĩ nĩega, na mwathani atũtugĩte na agatuonekanĩra, nĩaigĩte ciana citũ wega, no marathoma, ona gwata nginya mũtumia nake no aratungata rĩu gwa kahinda gaka aragĩtungata kũndũ gũgwĩtwo St Faith Cathpart, na nĩ mekũhete ngeithi rũcinĩ ngiuma nacio mũciamũkĩre. Thank you mũno. Rekei tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka nyinyi mũno nĩ tondũ wa mahinda. Ũmũthĩ tũreciria ũhoro wa ũndũ ũyũ wa ũbaba kana mũndũ gwĩtwo baba, kana ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ ũretwo baba wa mũndũ, baba ona gwata nginya onokorwo nĩ ku adopt you adopted in one way or another, you are a father. Na gĩtĩo gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũno mũno. Rĩu andũ arĩa marĩ kuo rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nginya nĩ maramĩgarũra makamĩkĩra kĩndũ maragĩta swag, makaiga ĩtagwo babahood, ubamba. Rĩu koguo akorwo nĩ ũriganĩtie na mũthuri mũikarĩte nake hau, ta mũgeithio mwĩre nĩ aje mbuyu. Rĩu ũguo nĩguo marageithio, nĩ aje mbuyu, nĩ aje baba, nĩ aje mzai. Rĩu acio nĩo marawika kahinda-inĩ gaka.
riu koguo riu wikaranite na mundu to ucio riu wamenya ni mbuyu, wamenya ni mbaba, wamenya ni mzae. Ugeretirwo mzae ariga we misio mzae mis jazeka wacha zako wewe. But in real sense ni fafa. Na koguo ni gitio kimwe kinene muno, na ni gitio kiaheirwo mundurume ni Ngai, tondu Ngai etagwo fafa gitiguo. Na koguo gitio kiu Ngai aheire mundurume ni gitio mundurume agwo ni gukua na njira imwe ya ngurani muno, tondu gwitanio na Ngai kana gwitwo toria Ngai etagwo egitwo fafa, nawe ni wetwo fafa, ni undu mwe wagirwo ni kugitira muno muno muno, na wagirwo ni kukua na njira ndikeru muno. Hindi iria mutungatiri Vicar General na gwatakinya mutungatiri iria Dean na tungatiri henda maranjitania andu moka kihiko haha mbere guthomagwo ciugo ati muthuri ni ageka atia, muthuri ni agatiga mohithanio matuike kindu kimwe, nake mutumia akaima kwao, na mutumia agiuka. By the way, muthuri akoragwo haha mbere, ni muno mamenya oguo, ni kumweterera mwetagirira haha mbere, no mutumia agiuka haria thutha arehagwo no arehagwo ni aciari ake, anyititwo moko mwena uyu na mwena uriku, agoka agakinyio haha akanengerwo kuri baba ungi. Baba nioka kuma kuria murango-ini mena maitu moka manengera baba ungi. Koguo wakorwo kwi mundu ukoragwo na gitio kinene muno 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 ni muthuri, na akorwo kwi mundu ukoragwo na gwata endekete muno ni mutumia, tondu aimaga kuri baba au akanengerwo baba. Ni kuga kwi mundu mugitire, akorwo kwi mundu mwende, akorwo kwi mundu mutiiku ni mutumia, na akorwo kwi mundu riu naguo nake wagirwo ni gukorwo agitinguria ni tondu wa guheo gitio kiu ati arutwo kuri mutumia arutwo kuri baba, oka nengerwo kuri baba nigetha nake o baba atuike baba wa ciana. Riu eguthi na mbere gutuika baba kuria guothe arethiaga rituika ki gitio kiu ni gitio kia goro muno. Na nikio Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria murango wa mbere na kamwari ka 26 Ngai akiuga reke tumbe mundu uhanaine na ithuĩ, mundu uhanaine na ithuĩ. Thiini wa Kĩhibirania Ngai akiaria uhoro wa mundu, ndaragia uhoro wa man, aragia uhoro wa male, tondu man kana mundu ni mundu o wothe, no akorwo mundu mutumia, no akorwo mundurume, but haha agitua kumba ambire kwaria uhoro wa mundurume. Na koguo nginya hindi iria aheire mundurume maundu maria mothe amuheire, ona ni agwatitwo ni ihoru, ndacokire guthie kuga rekei tucoke ringi, tondu na mundu ra tuombire ri ni agia na ihoru na nginya ni aroneka ndagirwo ni guikara uguo waikai, rekei tucoke tuthie tumbe mundu ungi. Maandiko matwiraga wega muno ni gukomia akomirie mundurume uria akiruta rufaru. Na bethe Biblia ya Kĩhibirania ndiri uhoro wa rufaru. Biblia ya Kĩhibirania ndiri uhoro wa ati ni kurutwo arutirwo gicunjĩ-inĩ kia Biblia ya Kĩhibirania yaragia uhoro wa a peace gicunjĩ, na gicunjĩ kiu kirikanaga wega muno thiini wa Kĩhibirania kiria kirikiru muno ati ni ngoro ni muoyo wa mundu ucio warutirwo, yani ni undu ngwataniro the attachment yo yari ndikiru muno more than rufaru ruria andu tugaga uhoro waruo. Na koguo uhoro ucio ukirikirio ni kuonania atiriri ati Ngai ndacokerire ringi uhoro wa kumba mundu, arutire mutumia kuma kuri mundurume na amuruta kuma kuri mundurume akimwira riu uyu ni warituikaga uteithio waku, ni ari guteithagia maundu-ini maku mothe. Uguo ni kuga atia ati mundurume akoragwo ari source kana akoragwo kihumo kia mucii kia maundu
na andu aria angi othe mokaga thutha-ini. Mundurume akoragwo kindu gya kunyitirira, sustainer, kindu gya kunyitirira na gutiririra. Mundurume akoragwo ari muthingi, na muthingi murumu wa gwakwo maundu maria mothe mangiakwo, and especially mucii na maundu maria mariho. Na koguo akoragwo kindu gya bata thiini wa family sector kana thiini wa family setup ni kindu gigwitwo muthingi. Ona nginya kanitha uyu ni ndia mutigite guku, ni njukire guku nginya ndambia gwitia ati riu nini ndugamite guku na guku ndokaga weekdays guku iguru ndokaga gwika intercessory guku kuhoya guku ngira mwathani otoro turaga muoyo ndia tukora tuingirite kanitha uyu ni ngakena. And I am very sure maya no marurume irathimo nyingi ni ciroka. Amen. Totiri tura consecrate kanitha giti uhoro wama. And I am very sure that tutari turaima muoyo-ini uyu no tugukungwira uhotani wa mwathani, na nginya ha mukinyite tukona Ngai munene muno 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 arotuika wa kumwararamiria mihaka, arotuika wa kumuonekanira nigetha mutikanage cia kurikia nyumba yake. Mwathani agocwo muno. Nyuma uhoro wa muthingi, muthingi uria wakitwo thiini wa kanitha uyu ni muthingi so strong no gutire mundu ungiuma haria nja ambie kuhura mbica ati arahura mbica ya muthingi. He mundu ungihota gwika uguo tondu muthingi wina guku thi. But it is tigane muthingi ucio ri ni tungirona uraihu wa kanitha uyu, ni tungirona na gwata nginya uhoro wa ukaru wa kanitha na uthaka wa kanitha uyu tigane muthingi. Na kuguo mundurume akoragwo muthingi thiini wa maundu maria mothe agirwo no gukorwo ehokeirwo ni Ngai. Na kuguo nikio maandiko maratwira ati thiini wa ibuku iyo ya Thaburi 78 ati ni gwatha athire maithe maitu ati maundu macio mamenyithie ciana ciao. Na kuguo ithuĩ twita athuri ni twagirwo ni korwo niguo tukigitira uhoro ucio wa kihumo gitu ati ithuĩ ni ithuĩ kihumo kia maundu maria mega, ni ithuĩ kihumo ona gwataginya gya kuonania ati uria kwagirwo ni gukorwo gugikwo, na gwataginya kionereria kia maundu uria magirwo ni gukorwo magiikara thiini wa bururi, thiini wa micii, na gwataginya thiini wa maundu maria mothe magirwo ni gukorwo magikika thiini wa gwataginya kanitha na nginya kuria guothe turikoragwo. Na ugikona bururi ukigwa, ugikona mucii ukigwa, ugikona itura rikigwa, ugikona society ona gwataginya igithie on a downward trajectory, ndukaneyuria ciuria nyingi, ukarora arume thiini wa undu-ini ucio. Ugikona kwina ungumania munene muno, ugikona na gwataginya kwina maundu ati nginya ni kwagire mwerekera, ndukanacuthiririe maundu maingi tondu hindi ria Ngai arikirie kumba mundurume maandiko maigaga wega muno akimuhe hinya na wathani wa gwathaga indo iria ciothe cirĩ kuo tiga mundu mwenzake. Aheirwo hinya na wathani, githungu yugaga atiriri, he gave him dominion. Akimuhe dominion. Dominion na Kihibirania ni kuga mamlaka. Akimuhe mamlaka, akimuhe hinya ni kuga uhoro wa ti uhoro wa gwatha, ni uhoro wa gwataginya kudominate, yani niwe murori wa maundu macio mothe. No gwakinya ni mundu mwenzake, mutumia, ciana, ona gwataginya andu aria maraikaranagia na mundu ucio na mundurume ucio, ndagirwo ni kumathaga, agirwo ni gwataginya ni guikarania nao na kugia na ngwataniro nao. There is no room ya mundurume gutikati ni wo dominate andu aria angi. Room yake ni ya gutongoria, room yake ona gwataginya ni ya kugwatanira na kunyitanira na gwataginya gutwarithia maundu wega mari hamwe, tigo shindana asha. No jukumu ira nene muno mundurume ahiru mamlaka maria ahiru mamlaka ni kuga atiriri ati mundu ucio ni ahirwo hinya wa gutongoragia na gwataginya
kindu kiagu ni gwathaga ni nyamu na gwataginya gwathaga na gwataginya miti na maundu maria magi mari kuo na environment no gwakinya ni mundu agirirwo ni gukorwo akigwatanira he maundu matano mundurume agirirwo ni gukorwo afataire na agirirwo ni gukorwo enamo nigetha ahote gukinyaniria kioneki na gukinyaniria matanya ma Ngai maria matumire amumbe na akorwo ni akaririkana nginya njiarwa na njiarwa ri na ni akamenyithia ciana ciao nigetha ciana ciao cikamenyithia ciana ciao iria ingiri na nakorwo ni akaririkanwo ni undu wa ritwa riega ri na ni undu wa ngumo njega ri maundu maya matano ni mabataranitie kuri mundurume. Undu wa mbere ni ati mundurume hindi ria ombirwo aigirwo thiini wa mugunda-ini wa Eden. Eden uhoro ucio gitaurwo ni kuga atiriri ni kihingo gia kuingira thiini wa ukoroho-ini wa Mwathani. It is the door to the presence of God. Na kugo akorwo kindu mundurume arabatara kindu gigwitwo Eden, ukoroho wa Mwathani, tondu ndangĩikara ari waika, tondu ombitwo na muhianire wa Ngai we mwenyewe. Na kugo hindi iria ambire gwitigithukania na Ngai na eciria ati ni akuhota kuhingia uria Ngai endaga ahingie guku thi no ndagakinyaniria. Na kugo o mundu o wothe, and especially mundurume, and especially the fathers, ni turabatara kindu gigwitwo the presence of God, the Eden in our lives. Undu wa keri ni ati hindi ria mundu gwitwo Adam ombirwo nigetha ahote gutwarithia maundu na mbere, Ngai akimuhe wira wa kuruta. Na mundu o wothe, hatiri mundu utari wira wa kuruta, na ni hari utiganu munene muno wa kindu gigwitwo work and job. Ndiye na gikuyu indo icio ciere tugitwago ni ndiye vocabulary cia gikuyu ici wira na kekege. There is job. I'm talking about job and work. Wira ni kuga atiriri kegeria gutariria na njira huthu hanini. Ithe wa Karo hindi andikitwo wira. I am very sure of that. No ni gwakinyire handu agikinyia kindu gitagwo retirement age. Koguo akiuma wira-ini ucio no ithe wa Karo ri no athia na mbere na wira. Thank you. Koguo ri the difference is are job no nginya muthi uyu no arutaga work. Dika ndagerageria hanini. Soon and very soon you might retire. You are in a job, but you will continue working. Working ni kuga atiriri he undu uria Ngai akumbirie waguru ni gukorwo ugika nginya hindi ro na unocio nduritayagwo nginya hindi ria ukoima guku thi no. Retirement yaku, it is until death do you part with your work. But job, it is where you clock in and you clock out. There is even a retirement age. Na ginya ne uririkanagia ginya ne pay slip agake and all such things. Na ginya no sako ona ginya no heo na gwataginya nyamu itagwo handshake gitiguo thiini wa job. But wira na nikio Ngai amekire sure gutire mundu rumwe ona umwe ungigwatia ati ndari na wira wa kuruta. Number 3 ni ati jukumu nene muno mundu rumwe ahetwo ni ati ni agirirwo ni kurimagira na gwatiginya guthondekaga, to cultivate and to be creative. Kindu kiu ni kindu kia goro muno gekirwo thiini wa mundurume, tondu mundurume munengere kimuti kia mukungugu muthenya wa umuthi, rucio agakunengera muiko, munengere rufao agakurutira gitita giki kia hinya muno, munengere no gwataginya plastic arute keyboard teno na gita teno. And meso munegere mutumia munegere tukago munegere mutumia munegere muiretu akuruta mutumia haya
Rona mũndũrũme ũcio that means agora ukora agĩcultivate kana ũkũmũnengera material arute kĩrĩa ekwenda kũruta thĩinĩ wake wa material-inĩ ĩyo nĩyo jukumu ĩrĩa Ngai atwĩhokeire thĩinĩ wa gũkũ thĩ ĩno na akorwo nĩ tũgũtuĩka andũ mena ngũrani thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa itũũra thĩinĩ wa mĩkĩra itũ ya maũndũ akorwo nĩ tũkũruta generation nginya ya the fourth generation tondũ mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta nginya the fourth generation then agĩrĩirwo nĩ gwĩting'ũria na kĩrĩa arutĩte tondũ he mũndũ ũmwe wandeithirie mũno anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũgĩkorwo wĩ mwarimũ ona ũgĩkorwo tarĩ mwarimũ no nĩ ũbundithanagia nĩ ũbundithagia nginya ciana ciaku na gwata nginya nĩ ũbundithagia andũ arĩa angĩ ũbundithagia kĩrĩa ũĩ no ũrutaga kĩrĩa we ũrĩ njokera rĩngĩ ũbundithagia kĩrĩa ũĩ no ũrutaga kĩrĩa ũrĩ we. You teach what you know, but you reproduce who you are. Hau niho mũthia mũkaiga atĩ ngima yumaga kĩ? Na kuo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno tondũ rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa gũcultivate ũcultivateaga kĩrĩa ũrĩ no ũngĩenda kũruta kĩndũ kĩega then korwo wĩ mwega we mwenyewe nigetha kĩndũ kĩu nigetha ũndũ ũcio wega ũcio wendaga ume then ume kũrĩ we wonekane kũrĩ ciana-inĩ ciaku wonekane kũrĩ andũ-inĩ arĩa ona gwataginya mũikaranagia nao wonekane kũrĩ andũ a itũũra tondũ you reproduce what you are. Ũndũ wa kana nĩ atĩ mũndũrũme ombĩtwo ta Ngai nigetha agitagĩre o ta ũrĩa Ngai atũgitagĩra na nikio mũndũrũme ena icoka nikio mũndũrũme ona angĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai nĩamũhete gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ ona tu agĩte andũ arĩa angĩ othe. Ndĩratuĩkire surprise mũno tuthiĩte gũbanga mathiko handũ ũhoro wa ũgitĩri twathiĩ twabanga tondũ mathiko macio marakĩrĩ ma mũtumia kũratuĩka nĩ tũrenda gũbangĩra ngari ya Haas na twabangĩra atumia nĩ inyuĩ mũgathiĩ na ngari ya Haas mũthuri ũmwe ararũgama aroiga na ngari ĩyo ya Haas ndĩkanage arũme erĩ. Why? Tondũ nĩ kũrabataranĩka hena ũgitĩri ũreka atĩa ũrabataranĩka koguo ũgitĩri nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno na mũndũrũme ũtahotaga kũgitĩra family yake mũndũrũme ũtahotaga kũgitĩra na gwata nginya society yake mũndũrũme ũtahotaga kũgitĩra ciana ciake then there is something amiss. Nĩ araga kũhingia ũrĩa Ngai amwĩtĩte ahingie. Mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra hinya wake handũ ha gwaka we nĩ gũtharia handũ ha gwata nginya gũthondeka rĩngĩ mũtumia arĩa we nĩ kũharagania na gwata nginya yani ndonaga ũndũ mwega ũrekwo nĩ mũtumia ũrekwo nĩ ciana wĩra wake nĩ ũcio nĩ agĩte mwerekera na in fact tondũ maandĩko he andũ maigaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mothe maandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maandĩkĩtwo nĩ tondũ wa ithuĩ tũkerutaga namo. He rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere na Samueli wa kerĩ rĩa mũthamaki wetagwo Daudi. Na mũthamaki wetagwo Daudi arĩ mũthamaki warĩ ngũrani mũno warĩ mũtĩĩku mũno to a point nginya Ngai hĩndĩ ĩrĩa aregire mũndũ gwĩtwo mũthamaki wetagwo Saũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ na mũrango wa 13 I think verse 44 maandĩko mekuga wega mũno atĩ Ngai akiuga rĩu nĩ ndegete Saũlũ tondũ nĩ ndĩoneire na agacokera by the way ciugo icio nĩ cicokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13 kamũhari ka 22 tondũ nĩ ndĩoneire mũndũ umĩranĩtie ngoro na niĩ. So Daudi nĩ arĩ mũtĩĩku mũno tondũ Daudi mĩkĩre yake ya maũndũ yatongoretio nĩ Ngai. But wait until Daudi hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũũrio
uhoro wa mucie wake hau niho twagirwo ni kwiruta muno iguru ria muikaranire wito na andu. Na in fact koro kuma na mahinda tungithoma thiini wa ibuku ria Samueli wa keri murango wa 15 and especially iyothe we rugano rwa mundu gwitwa Daudi iguru hindi ya oriyo iguru ria family yake tondu niagite kuririkana ati niagirwo ni kumenyithia njiarwa na njiarwa na tirigasi yake ga safeguardwo ni ciana ciake na andu ake hindi ria arigirwo na makiuranwo na Ngai. Maandiko mekuga wega muno ati Daudi akiambata kirima kia Mitamayo, Mount of Olives, akiriraga maithori aririkana ndari na atumia ndari na ciana na gwatakinya ni gucoka aracoka mucie na andu ake othe ni mamutengete na to uguo wiki ni kurwo oritwo nio tondu ni atwikire an absentee father na akiaga na gwatakinya kurumbuia mucie wake akiyurwo ni kiriro na kigiriko thiini wa muturire-ini wake. Na maandiko ungithoma wega muno haria ikirikireria maigaga wega muno ati Daudi agiikara muturire wari wa kigiriko to a point hatire mundu wa murigiceirie agithie kuhuruka tiga kairetu acariirio gakumwikaga massage. That is a sad story ya mundu gwitwa Daudi. No kairetu gatiare kahikio niwe ko kare tu ka kumuthathagia tondu riu now he is in his deathbed na riu nani akinyite mwisho wake just because niagire kurumbuia uhoro wa family yake. Na in fact there is a scenario jurumuno ya happenire thiini muturire-ini wa Daudi iguru ria ciana ciake tondu Absalom mwana umwe wa Daudi akinyire handu akinyita kia hinya mwari wa ithe ugwitwo Tamar. Na hindi anyitire kia hinya mwari wa ithe ugwitwo Tamar hindi ria mundu gwitwo Amnon aiguire uhoro ucio akirakara muno. No, it's Amnon no anyitite Tamar. Aida Absalom aiguire ati brother yake ni anyita sister yao, the step sister yao ugwitwo Tamar. Na Daudi maandiko maigaga wega muno, it's only in one verse maandiko maigaga wega muno ati nake Daudi akirakara muno. Na kurakara kwa Daudi igutethire beyond kurakara gwakinyire hau ndaherithirie mwana ucio ona gwatakinya ndetire ciana ciake ona ndetire nyumba yake micokaniririe maundu mathire magithukaga to a point hidra Absalom onire fafa ogutire undu oreka iguru ria mundu gwitwo Amnon athire akiuraga mundu gwitwo. Riu no imagine riu ni family ni undu wa family urathirukana ti ni mundu andu akuma na nja. It is high point a Cristiano tugitire family citu ona gwatakinya turute jukumu iria nene muno Mwathani atuhete ya kurumbuia tondu ya mwisho ya gatano iria mundu agirwo ni gukorwo agika thiini wa family yake ni gubundithania. Na kuo ni twagirwo ni kurutana ni twagirwo ni gwatakinya ni gwikirira muno uria tungi produce a generation teria ya twikire generation ta ya mundu gwitwo Yusufu uria ona gwatakinya endetio na agathiganwo ni brothers yake na kamenererio na gwatakinya makamwendia ginya thiini wa bururi wa ugeni. Maandiko magatwira wega muno ati mundu gwitwo Yusufu akiaga gukorwo ari na mathiri akiaga gukorwo ari na marakara iguru ria brothers yake na iguru ria gwatakinya ria baba wao mundu gwitwo Yusufu agiuga ni ekwenda gwatakinya gucenjia narrative iyo ni tondu wa generation iria cigoka. Na maandiko magatwira wega muno ati Ngai akimutugiria akimurutithia korokoro ona gwatakinya ikitio korokoro akimutithia akimutwarithia thiini wa nyumba ya muthamaki na to uguo wiki arigiriirie gukorwo ari prime minister. Oh my, prime minister wa Egypt, bururi wa Africa. We don't need a Gen Z generation, we need a Joseph generation in Kenya.
Jikandaria. Gen Z ni ya America tigana nayo my friend. Iyo rokire tondu wa horo wa digital na kiria. Ni kukofi makofeti maundu ma. But we need a Joseph generation ya Africa. Andu megusejia uhoro wa landscape ya bururi witu, uhoro wa gwatekinya wa mekira itu ya maundu kanitha-ini matura-ini na kuria guothe kuria turithiaga. We need a paradigm shift. Na mwathani uratuika wa gutuika maundu mega na maundu ma utugi. Na andu aria meguku aria akuru na ciarira meguku ndamwathiriria maandiko maria methini ibuku ria Thaburi ya 70 ndarikia na muhari wa 17 na 18. Ri ni ihoya riakwa ati Ngai oniguo mundu gwitwo Daudi ahoire akiwa Ngai niwe otuire ondungataga kuma ndio munyinyi o ginya riu no nyumburaga maundu ma magegania maria waneka o ginya ngakorwo ndikitie kumiriria andu a ruciaro ruru uhoro wa hinya waku maundu ma uhoti waku ngakionia mundu o wothe uria uguka thutha. Ona mwakura mwathani arotuika wa kumuhe kanya ga kumiriria ruciaro ruria ruguka thutha wanyu, ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu, uhoro wa hinya wa Ngai na gwatikinya maundu ma uhoti maria Ngai ekite thini wa miturire-ini yanyu na maria Ngai ekite gatati-ini kanyu, maria Ngai ekite thini wa bururi-ini wanyu, maria Ngai ekite thini thutha makamenyaga ati ni kwari Ngai mwatungataga na kira muteithia ati undu ucio rotuika wa gukinyanira. Na nginya mweri uyu wa Julai uyu turerumukia uhoro wa menyamaro ta rwimbo ru twaina rwimbo rwa goro muno rwa Jane Muthoni tugiuka nigetha tuhunjie tuigue kiugo kia Ngai. Maandiko rwimbo ru rwa igatiriri ati Ngai niwe wa muini wa rwimbo raina Ngai niwe wa mucomoria kuma ki mwatuka-ini kundu kwari ki weru-ini. Mweri uyu wa Julai minyamaro muikoro mwanagerera na mukoro muragerera Ngai oro mutuika wa kumuthara kuma kuri yo yothe kuringana na Thaburi ya 34 na muhari wa 19 ati minyamaro ni miingi ikoraga mundu uria muthingu no Ngai ni amutharaga kuma kuri yo yothe. Aro muthara andu adenderu, aro muthara kuma kuri minyamaro uria muikoro mugithiririra na gwatakinya arotuika wa gwikira uhoro wa gucokia ngatho thini wa minyamaro-ini iyo na mutigatuike andu meguteta tondu Ngai ni aramuruta kura kuri minyamaro-ini iyo. Job 42 kana Ayubu 42 muhari wa 5 Ayubu ona agerera minyamaro-ini yari merito muno arekirie na muhari wa 5 akiuga atiriri thini wa chapter ya 42 arekire kuga atiriri ati ndiraturite njiguite Ngai na kuigua gwa gutu riu niko muona ndimuonete na maitho makwa nie mwenyewe. Mureonera Ngai ucio akimuruta kuma kuri minyamaro, mureonera Ngai ucio ona gwatakinya akimuthara, mureonera Ngai ucio akiina ngoro cianyu, mureonera Ngai ucio akimuruta kuma kuri mitandiuko na gwatakinya minyororo ya mucukani na maundu maria mwikoro muohetwo maundu na iundu cia guku thino aromuohora tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi. Nini wale twaria Ngai ithe witu na Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Ngai amurathime muno na ndimwendete. Maundu anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o wewe ũiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo gĩkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hau nĩho twakinyia gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ na
Muja witũ karibu sana weka wega nĩ watũiguithia kiugo tũthiĩ tũgathagumie tũmũhe ngeithi cia atware kwao twakũhe ngeithi kanitha ũrĩa ũkoragwo ũmatwarĩre ngeithi cia akristiano a Ndendero. Niĩ ngũtongoragia marĩtwa makwa nĩ Edward Kieni na nĩngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na ngamũcokagĩria ngatho anjige ahe ũkĩrĩgĩrĩro njikare oro hau ngĩgiginyanaga. Na rĩu nĩ ngũria o rĩngĩ Vicar General oke atũrĩkĩrie na mahoya na atũhe kĩrathimo. Rwĩmbo twainaga ko athuri nĩ maramba rũmenye no hihi matakorwo nĩ mariganĩirwo. Maithe maitũ ma tene mateithagio nĩ Ngai, ona ithuĩ nĩtũteithagio nĩ Ngai oro ũcio. Maitũ Jehova nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ nĩwe ũteithio witũ kuma o maithe maitũ ma mbere makĩria arĩa weguũrĩirie magĩtigana na mĩtũrĩre ĩtarĩ kĩene magĩtĩkĩra kũhonokio nĩ Jesu Kristo na magĩtuĩka ndungata cia kanitha matũnyitĩrĩre wĩtĩkio na magĩtũrera magĩtuonia ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũkwenda. Na tũririkanaga maithe maitũ marĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na makĩria mwena wa Gĩkũyũ arĩa maumbũraga magĩkũhoya Ngai Ithe witũ atĩ ti hinya wao megũthiĩ naguo nĩ hinya waku. Makwĩraga atĩ mahotwo nĩwe wahotwo na mahotana nĩwe wahotana. Gũtirĩ hĩndĩ meigĩte atĩ kũrĩ hĩndĩ makamũkĩra ngumo tondũ nĩ moĩ hinya wa icoka ciao ndũngĩamateithirie. Mwathani hĩndĩ nĩ ĩthiĩte ĩgakinya tũgathiĩ na kũrora icoka citũ tũkenda gũthiĩ tũtatongoretio na tũgĩtĩkĩrĩtio nĩwe. Nĩwe warũmĩrire Balamu na ũkĩmũconorithia hĩndĩ ĩrĩa athiĩte na mbarathi yake nĩgetha akarume rũrĩrĩ warathimĩte nĩgetha ĩgĩre indo ũkiuga ndangĩhota gwĩka ũrĩa we ũtarenda. Mũthĩ ũyũ Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tũrona andũ marathiĩ matarĩ na Ngai magacoka kũgĩa na maũndũ ma njono. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha na makĩria ithuĩ athuri Ngai Ithe witũ na ta ũrĩa wambĩrĩirie na kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ atĩ we wombire mũndũ ũrĩa tuonaga gũkũ thĩ na tũkona nĩ tuona mũndũ ũcio nĩwe ũmbi waku. Nĩ wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana ũngai waku na mũndũ. Ona rĩu maũndũ marĩa mothe watwĩra haha Mwathani maratuonia atĩ nĩ wĩgaĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Jehova. Nĩkĩo ũratwĩra tũthiage tũgĩciaraga na tũkĩhandaga na tũgĩtungatagĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ kĩna nja tondũ kĩrĩa kĩna nja nĩ kĩrĩa kiumĩte na thĩinĩ. Mwathani ũtũteithie mũno tũkue mũrigo ta aciari o mũndũ Mwathani nĩgetha mĩciĩ itũ ndĩkanae kwaga kũgwetwo rĩtwa rĩa Ngai, ndĩkanae kwaga kũhoywo nĩ ciana citũ twĩnao ona kũrĩa guothe mathiaga magimara Mwathani tondũ nĩ woigire mũndũ aigana tigane na ithe na nyina mathiĩ magathondeke mũciĩ wao. Twamahoera mũno tũrĩ aciari Mwathani nĩ rũrĩrĩ rwitũ na nĩ tũrwendete mũno tondũ nĩo matũmire twĩtwo maitũ, nĩo matwĩtire baba na magatũma twĩtwo guka na cũcũ ona baba na maitũ rĩa kerĩ. Mwathani ũmatongorie na kũrĩa twĩkorwo nĩ ithuĩ tũmarekereirie Mwathani magakorwo matianaigua tũkĩaria ndeto ciaku na hinya waku na maũndũ manene na maũtugi marĩa waneka mĩtũrĩre-inĩ itũ, makaiguaga tũkĩaria ũhoro witũ tũtarĩ na Ngai tũragweta. Mwathani nĩ twahera tũiguĩre tha, ningĩ ũtũme Ngai Ithe witũ twarahũke na tũtige kwĩira tũrĩ athuri atĩ tondũ nĩ tũkũrire, tondũ ona tũrĩ akũrũ tũrĩ ona ũũgĩ ũcio ũheaga andũ arĩa marakũrĩrĩra. Tikanae kwaga kwĩitũrũrĩra na gũtara na kũredirect ciana citũ na andũ aitũ arĩa ũigĩte ũrĩithio-inĩ witũ
getha makenaga makiona ati ni magwire moko-ini mega na mamendete moko mehokeku maturagia kirira kia Ngai thiini wa micii itu. Baba twarahure oroho-ini wa mahoya, oroho-ini wa guthoma kiugo yaku na gugitamburukia, ona utume twiyumburage Ngai ithe witu kuria tutindanagia na athuri aria angi, ona atumia na ciana citu cianake na iritu, ati turi athuri etikia na etigirie Ngai, na tutituraga oguo tuturaga ni undu wa wira uria Ngai endaga tuthie tukirutaga wa kurunga miturire ya andu aitu. Mwathani rekiona ithuĩ tũgĩaga na gĩkeno tũkĩona maciaro ma kĩo kĩu gitũ na wĩra na wĩheani witũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa matũũra maitũ. Mwathani tũiguĩre tha Jehova, na ihinda rĩrĩ tũkũnyitanĩra na andũ aitũ othe a Kenya nĩgetha tũhoe thayũ waku na wega waku. Rĩrĩa Mwathani witũ tũrona ihinda rĩrĩkinyĩte na itũ makagĩa na wĩyathi wa kũhota kwaria na kuga maũndũ marĩa matekwenda na marĩa mekwenda, tũgũthaitha Mwathani thĩinĩ wa ndereti ciothe gũthiĩ kĩaragio ndũkae kũigwo kando, gũkorwo wĩ Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ, tondũ we nĩwe ũgucagia mahinya mothe ũkamarehe na kũrĩ we. Reke Ngai ithe witũ we boti ĩkĩrĩtwo ndĩkae kũũrĩra thĩ. Tũkũhoera ũndũ wa president witũ o rĩngĩ Mwathani, nĩ tũĩ nĩ mũthuri na nĩ mũndũ o ta ithuĩ. Mwathani agĩciria ũrĩa gũsatisfy o mũndũ. Ngai ithe witũ mũiguĩra, ndũkae kũmũtiganĩria, no muhe ihinda rĩa gwĩcokera na kwenda gwĩka wega Mwathani, tondũ nĩwe watũheire we ndoimire kwa ngoma. Mwathani ũmũteithie mũno nĩgetha changes iria ũrenda gwĩka hĩndĩ ĩno yake aciĩtĩkĩre, nĩgetha onake agathomagwo atĩ nĩ hĩndĩ yake bũrũri wa Kenya wagĩrire o kwagĩra makĩria. Ngungo ciothe cia caitani na njemo ciake na agency ake arĩa marenda gũthũkia maũndũ mega maracario, nĩcio twagĩthia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha nyumĩrĩra ya maũndũ marĩa mararĩrĩrio na marekwo ĩtuĩke o njega, na ĩgatũma onake president one ti itherũ Ngai nĩwe arĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Mwathani tũteithie. Ũitangi wa thakame nĩ twaregana naguo, ũici no hahami nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wa guoya wĩkĩrĩtwo andũ, ona roho wa ũrũme ũtarĩ na njĩra Mwathani, ũtarĩ na Ngai, twagũthaitha ciothe ũcieherie, ũrũgamie ũrũme wa Ngai, ũrũgamie hinya wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ me mothe. Twahoya Mwathani ũinũkanie na ithuĩ, ũrathime athuri othe na makĩria St. Andrews. Mwathani tũtũũre tũnyitanĩte wega, tũtangĩonwo tũgĩthiĩ kũruta na kwamũkĩra maũrutani mangĩ makĩrũkanĩte na marĩa me maandĩko-inĩ maku, tondũ macio nĩmo matũcokanagĩrĩria wega na tũkaga gũconoka. Tũtũũrie tũrĩ aku Mwathani, twagũthaitha tũninĩre manyota mothe ma maũndũ ma mwĩrĩ marĩa matetanĩtio na Ngai. Tũgĩthiĩ ona kũrĩa irio cia mũthenya iria ũngĩtũhe kana kĩrĩa tũngĩkunda Mwathani, ke ciothe ituĩke nĩ iria wĩtĩkĩrĩte, cicokie mĩĩrĩ itũ hinya na ũgima wayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cia o ũmwe witũ, nĩgetha tũtũũre tũmenyete Ngai ũyũ na tũmwendete, tũkenda na tũkamenya mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, moyo wakwa wothe. Rekei twĩthiĩre na thayũ, tũkende na tũgatungatĩre Mwathani ũcio. Amen. Rĩu kwaya tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Ũkĩrai handũ ha anake, ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesu 272.
Turiukirai mugwitwo ni Jesu woe matimu nango mothe guoya wanyu ukiri wake guoya thiĩ na ũcamba ũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkahotana athuri ũkĩrai thogori-inĩ huhe umai na ihenya na mũtigaikare inyuothe omĩrĩru ũkai mũteithanie thũ itũ nĩ caitani na nĩ njamba nene athuri ũkĩrai tayara ũke no indo ici cianyu ambai mũtige oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai mũndũ arĩ na tha icio ndehotwo narĩ athuri ũkĩrai itigai kũmaka nĩ inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia caitani na mũndũ mũmĩrĩru nĩakagĩa ngumo na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Isiraeli rĩrĩa makinyi